Kuringana ni urona toko ugicenjia uteti guku bururi-ini. Amaritwa jitawa Mwangi Mureithi, youth leader Kirinyaga. Uteti uyu wa icigo ni urareta development no kuri guku Mount Kenya tondu wa ciaca ino iratongorwo ni Rigathi wa Gachagua ni irarigiriria thirikari kureta development thiini wa Mount Kenya. Akora development iratwarwo Nyanza, iratwarwo kundu kuria kungi Western na Mombasa, agokaga guku tariu irarirwo iro kanitha kurugura kanitha na bandu arete development Mount Kenya aroka kanitha mutongoria wa bururi. Tungiuria mutongoria wa bururi na atongoria ara maratongoria guku me thirikari-ini AGK yara ni mo chairman wa transport marete utongoria marete development thiini wa Kirinyaga tondu ni tutigitwe na thutha thiini wa ma stadium, ni tutigitwe na thutha thiini wa mabarabara. Kuringana nawe ani hindi ndama cia siasa kana ndama cia kiuteti irakorwo ikiarirwo ni atongoria kuma gicigo giki nginya gicigo kiria kingi, ukaigua gicigo kia Kirimaini ni kiigua kiria ndagiturwa giki, gicigo kiria kingi nakio kirauga otoguo. Kuringana nawe uteti wa icigo-ini ukorwo ugitwarithia bururi atia? Ringi ni andu makorwo magitetera siasa ciao kana ni mundu kiumbe korwo agitetera? Hamaritwa jitagwa Edward Munene kuma ku Kirinyaga. Ni no njugire uteti ucio wa regions ti muru ni undu no nginya tucokanirire nigetha tubote gucinda giti giki muno ri tondu politics kajuga ni ta interest na tuthengiuga ati no ucinde wika as Mount Kenya region kana area mwe, so no nginya tucokanirire. So ni wega gucokanirira na nigu turenda gwika ta ici tondu president ni atuferithitie completely wira wa maundu maria atwirire ndareka. Kajuga muno siasa ni interest origin no mente gukora makibewa cheo njega thiini wa giti 2022 deputy president ari wa guku Mount Kenya na ni acokire rira mamuhagurire ni macokire magikira Kindiki utorigirwo Mburu akiuga mo marenda giti kia deputy president urenda ngiuga ni atirire siasa ici ciokete atongoria mekara thi no nginya mage na bargaining power nigetha tondu giti kia deputy president rightfully kia Mount Kenya no 2027 tutiramenyera siasa igwekara tondu tutirona tutingicokia thirikari ya UDA tutingi mapa chance ringi tondu tumwe na opposition giti kia deputy president kiagirura kubeanwa kuringana na support ira andu marareta in terms of kura na tondu tukuti support tuonete ya thirikari. Turenda kindu kiretwa economic transformation based politics kana siasa cia uthondeki wa uchumi. Aya ora tungeta tuona no Mount Kenya ni mundu ukuthi kuria either ni vice president kana ni gitikiriko athi a safeguard interest ya guku no ti uborwa gutuika ng'ania umete guku kana umete kure tondu ucio tirateithia andu otherwise ona andu ala manakorwo mena vice president ye kundu kuria kungi gutiri kwarete ngurani ya gukira guku kungi tondu uchumi utikoragwo undu umwe. Ngatho ucio ari guo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria mari na mawoni ngurani makauga ringi uteti wa icigo-ini ukoragwo ringi ni uteti wa ukorwo kana kiria kioikaina muno ta uteti wa interest kana uteti uria ukorwo iteithia gicigo kiria mundu ari na macio mothe kenda wa 10 ni gweterera tuone uria siasa ukorwo igithie na mbere na kwiyarira na kuria gitaru ukorwo gikiguneka naki na macio mothe makorwo magithie na mbere thiini wa uteti. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio Jitagwa Boni wa Thuku. Ku mwena wa Kirinyaga na tugicokereria guku studio Kinyware Kenya mbiririe nawe ndie kana ni uretikaniria na aikari aku kwanyu ati hihi murugamo wa kiuteti hinda-ini riri wa gicigo kia Mount Kenya ni uratuma gitigwo na thutha guo kana maundu megi uthii wa na mbere kana no ni maundu maria muingi urenderio nigetha ugithie na mbere na kuregana na president? Thank you. Reke njuke atiriri kuringana na katiba ya Kenya ya 2010 gutiramakania murengo uria andu magicigo fulani mangikorwo mari tondu kwina watho wa kugaya resources cia Kenya ona takorwo Mount Kenya no ikorwo imwe na wa opposition kana uregani ni tubati gukorwo tukiamukira kigina kiria kigitu tondu ucio ni watho uria twabetukirie na ni wa Kenya methurire. Njugi atiriri ndirigirwe atongoria ma Mount Kenya marari na mucemanio mwena wa Meru matongoretio ni mundu egwitwa CS Ruku makibita makuga ati no nginya matigirwe giti kia deputy president
Ndĩreuria na nĩguo andũ mingi mareuria atĩrĩrĩ nĩ bingo rĩu inyuire atongoria a Mount Kenya mwamenya atĩ gĩtĩ kĩa deputy president kĩbataka nĩ kĩanyu. Na nĩ araugire angĩkorwo mwena wa Murang'a na Nyĩrĩ ũkũrũmĩrĩra mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩmegwatũrania kĩrĩma. Reke ngwĩre mĩario ya CS Ũcũrũ kwĩ nĩ mĩario ya President Ruto tondũ itanya rĩake nĩ rĩa kũgayũkania andũ a Mount Kenya gũtuĩke kwĩna Mount Kenya East na kwĩna Mount Kenya West tondũ Ruto nĩoĩ Gĩkũyũ kĩngiuga gĩgwikia kura ciao kĩondo nĩ kĩmwe ndangĩgacoka State House rĩngĩ. Rĩu mĩario ya Rũkũ nĩ mĩario ya kũreta mbegũ ya kũgayũkania na nĩgetha makahota kũ retain power mwaka wa 2027. No ithuĩ twĩ mogĩ twĩ macone mitho nĩ mpaka nĩ tũramenya bingo ciothe tũngĩgayũkana no tũgũcindwo na binya witũ nĩ kũnyitana bamwe. Rĩu kugaga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president rĩa Gachagua arĩ nakĩo nĩrĩo kĩarĩ na kĩndũ gĩtagwa ũigĩrĩrĩki kana legitimacy. Rĩrĩa Ruto okire akĩmũbuta akĩbũthĩra ambunge nginya a Mount Kenya na nĩ ũndũ wake batĩ tũgayũkanagio kũbetũkĩrwo andũ mitũ Mũgĩkũyũ akanyitwa akabũra Mũgĩkũyũ mwenzake na ĩkoragwo ĩ ũndũ wake batĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩ nau ũrathondekwo no Mũgĩkũyũ mwenzetu. Gachagua rĩrĩa arutirwo gĩtĩ kĩa deputy president mũndũ ũrĩa ekĩrirwo gĩtĩ-inĩ kĩu arĩ wa korotwa tondũ itũmi iria mabeanire cia kũmũruta itiarĩ itũmi njeganĩru na nĩkĩo ũrona nginya cirorwo igoti-inĩ nginya ũmũthĩ. Kindiki ndangĩbota kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa Gachagua akoragwo nau wa kwĩra president wakwa Gen Z nĩ mathiĩ barabara matĩkoragwe nĩ mathikĩrĩrio ũrĩa marenda. Wĩra wa kwĩra president Mount Kenya nĩ yakũbere kura gĩcunjĩ kĩa 47%. No twende kura ici ciao itwarane na development iria iroka kũrĩa Mount Kenya. No tondũ rĩu wathanire wa President Ruto nĩ wathanire wa tongiwa wa matenda na arata make arĩa mamũrigicĩirie. Ta rĩu gwakwa nĩ nyũmba irakwa cia affordable housing urakora atĩ andũ arĩa marabewa contract icu no andũ arĩa mamũrigicĩirie na nĩkĩo ũtangĩona kĩndũ gĩtagwa ũthii wa na mbere kũbetũkĩra program icio cia thirikari. Mount Kenya nĩ iramenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa Kindiki gĩtĩna ũguni barĩa tũrĩ in terms of ya gũtũretera ũthii wa na mbere gũtetera interest ya Mũgĩkũyũ na nĩkĩo ronire ira atongoria arĩa mararĩ kũrĩa kanithani gũtĩ mũtongoria tiga o ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi aragwetire maũndũ ma ũmomori wa nyũmba cia biathara kũrĩa Gĩthũrai 45. Gũtĩ mũndũ ararũgamire aruga atĩrĩrĩ Mount Kenya onayo kwĩna thĩna ota kaunti iringi iracia North Eastern iragairwe bilioni 4.1 cia kũgitĩra andũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ng'aragu. Kwĩna kaunti thĩinĩ wa Mount Kenya ina thĩna wa kiangazi ota kũu kwa North Eastern. Na rĩu nĩkĩo andũ ũrona makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ na tũkwenda gĩtĩ kĩa deputy president tondũ yo nĩ diversion. Nĩ tũcokanĩrĩre methani kuri iria tũgakorwo twĩ nacio na andũ ya ma United Opposition kana alternative government ũrĩa magetĩkanĩria arirũkie bendera tũkamenyaga shares citũ na kiugo cia atĩ kiugo kĩũru nĩ kuga atĩrĩrĩ indo nigawe kũringana na population kana wĩingĩ witũ. No Mount Kenya tũtikaganagwo ũrĩa twĩna kura nyingĩ no twathi kubeana maũndũ atũ ngenda mathina mbere ta rĩu ngĩbeana ngerekano na kũrĩa nyumĩte mwena wa Gĩcũgũ kwĩna barabara twatũrĩte twĩrĩrwe ĩtagwa mũcibi wa Gĩcũgũ ĩrĩa yumĩte ithiũrũrũkĩtie Gĩcũgũ na barabara twarutire kwĩrĩrwo mwaka wa 2022 magĩũka gũtwĩtia gĩtĩ. No tondũ ambunge aya nĩ morigwa makĩthi magetwa affordable stomachs ambunge aya matirenda kuthi kwĩra president kirĩko kĩrĩa werĩire andũ makĩrĩnyaga kirĩko kĩrĩa werĩire andũ a Mount Kenya bingia rĩu o marenda o boro mũndũ akathi akabewa gatenda akagitĩra nda yake na family yake. Nĩkĩo rĩu tũmacanũku na nĩ ũkuona andũ ũrĩa megũcokanĩrĩra mũndũ ũrĩa akerwo arirũkie bendera na wakwa twa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona twa gĩtĩ kĩa deputy president ithuĩ tũkaroraga atĩrĩrĩ
niki twigirwo niki gitu na twandikanire tutikathiro twathiite mwaka wa 2022 ati uyu ni mu Kristiano ngagibenania andu makora na ngirimiti neko republic ati Mount Kenya wona twacinda tukabe wa ABCD na to ituro peke yake nginya maundu ma uthi wa nambere na John tulio hau hegi uritu wa kiondo gya kura kia Mount Kenya kuringana na uria uteti wikarite ihinda-ini riri gicigo-ini giki kuri na gicunji o kinene kiri mwena wa thirikari kuri na gicunji kinene kiri mwena wa Rigathi wa Gachagua tukirora horo wigia atongoria ni gukahotekeka ati mwaka wa 2027 kirima gikorwo na uritu uria gikoragwo naguo gwoka ni wikia wa kura kuringana na icigo wa mbere kwenda ngwire mundu uraria na gicikori ndamenyaga uria uraria na moko ni arahia na nikio urona andu aria me thirikari-ini kana atongoria aria me thirikari-ini na njuge atongoria aingi nio me thirikari-ini no muingi wija wa thirikari na urarumirira Rigathi wa Gachagua na no wega nguririkania ati kura cia atongoria itigana kura cia muingi tondu ona angikorwo atongoria aria mariho aingi aria marahangira nda ciao me mwena wa thirikari muingi wa Mount Kenya na korwo ni uhoro wa siasa cia Mount Kenya siasa cia Mount Kenya andu nio meraga atongoria kuria meguthi no ti mutongoria wiraga andu kuria megwika atia meguthi tariu umuthi uyu na ningwenda ngwire no na Rigathi wa Gachagua ni ugaga ni oi ati ona kiangithie kwibiria Ruto muthenya wa umuthi andu no kumano mangiumano nake ni tondu andu aitu a Mount Kenya makoragwo mari andu ogi na ni andu mahuthagira meciria mao wega na ni moi ati marikania na kindu ni marikania nakio na ni moi wa mucoka niguo uriaga mundu koguo tondu andu aitu a Mount Kenya ni marikanitie na thirikari ino tutiri handu twetereire gukona ringi magi support thirikari na rohori nyambe nguririkanie kindu kiria turabatara muno thaici ni gukorwo twina urumwe na kunyitithania andu aitu nigetha kando na gukorwo ati ni kura citu ni tugaikia ciothe ci hamweri ni tugakorwo twina formula kana njira iria tukahuthira gukorwo tugitia kiria ugai witu nigetha tutikana kinye handu tunywerwo njohi na ni ithuĩ turiane muhiki ni tondu aikia kura anyanda Mount Kenya nio aingi muno na riu tungithie tutwike ati tutire na kindu kironania ati ni tugakorwo tukiona share area equivalent tukura iria tugaikia tugakorwo tugikora ni twakungio wara toria turakungirio na turaingatirwo mundu ria trustate na ni Rigathi wa Gachagua na no wega njuge kindu kimwe njuge ati kindu kiria kiratuma wone atongoria aya aingi makinyitirira thirikari wa mbere atongoria aingi ni mehusicite muno na gukorwo ni mekaga tenda cia thirikari wa keri makanyitithanio na ungumania muingi riu kona mundu ni aretigira gukorwo agicoka mwena wa andu tondu ni aramenya nake president no gafairo gake kugucia atware kuria ajie kumugikati na nikio rakora andu acio riu mundu araikara wanayo 200,000 ukauga uria thirikari irenda no ni no nyende ndikania andu aya ndimere atiriri ati William Ruto gutire hindi kana hindi agoka centro kumaikiria kura koguo mathia uguo na marathi na mbere gutwendia matuneane mendie ruriri mage kwaria ta riu gwitu fara ya rithondekwo kuria andu nyunjerwo na riu itwikite guku ni njui ona maita maria mwithomete mohoro-ini guku ni maita maingi muno andu gutire mundu tamiwi yatiganirio hau na njurie thirikari atiriri ithuiri na farafara ithondekagwo na budget iri Mount Kenya twauma ri kai budget yauma ni tondu atongoria ria megitina nikio naiguire kuria gwitu Nyandaro twamuri ati ni wega ni muragitwira mwe thirikari-ini ri na ni ikamagwire njukui no kai muragikamira thi turamera matia ukamira thi aiko ni maragikamari tuone oko ni farate ya ndunyu tuone maendeleo no tumaririkanie kindu kia mwisho ati ona maendeleo macio moka ni undu wa ciana iria moragire cia Genzi ramio ndigigerwo ni mundu mukuo koguo omenyage hingo ciothe maendeleo ni right itu ti ati ni gukorwo ati tondu ni turanyitirira mundu maendeleo ni tondu ithuĩ turihaga igoti gathoni na tukiriha igoti turariha igoti nigetha na ithuĩ tuone ki
maendeleo koguo thirikari ndigakinya handu iciria ati ni favor ikoragwo igituika riria iratuthondekera bara tondu ndiraigua mubango uria menaguo ni kahinda gaka gatigarite kanini marikie barabara cia mau uguo ati nigetha makahenereria muingi tumere hingo ciothe ati mbeca icio maraka nacio barabara icio ri kana maendeleo maria megukorwo makirehe ri icio ni mbeca citu na ithuĩ gũikia kura ri ni uamuzi wa ngoro citu na matua maria tugukorwo twikite tutuite na wa mwisho umenye ithuĩ ta Mount Kenya twina kura iria nyingi muno nicio milioni 8 kuringana na 2022 na riu no nginya tugikinya haria ndama-ini aiko ni horo wa kugayana ndama-ini no nginya kura ici citu nacio mundu ungiagiuka hau atirire nie ndoka na kina na ndoka na kina nigetha uritu uyu wathikiririo ri tuona ithuĩ tubatie gukorwo twiha koguo no nginya twitikanĩria ati kura ya Mount Kenya ni gakorwo na uge munene muno thini wa ithurano iria twerekeire na njire my brother ndakaigua kimaka ni tondu gutire hindi kirima gikagayana atongoria no magayane no ithuĩ twita muingi tugutura twi hamwe na ni tukoragwo tukimenya uria turauga wathie Meru uke Nyandarua uthie Kiambu muingi urauga kindu kimwe nyongerera kundu kanini njigi atirire threat iria nene twinayo tandu ma kirimai ni atongoria mitu na andu aria maretwa influencers tondu tari ni uronire mubunji omwe nditekugweta tondu ndeyaba nigethe tetere aturite athimathiko ma ku mwanake uria endagia mask etagwa Kariuki ebitiri akiuga ati kanitha yake guti mundu akarugama arete ndeto cia siasa no umuthi uyu araberwo milioni 3 aracoka arererwo milioni 5 cia nyamu ino iretwa Nyota na kuratuika ati ni arari abeto cia kando milioni 10 o tu nigethe tikirie mundu ucio athi kanithani na tondu mundu uyu na arumiriri oke agayukanie ruriri amereri wi ona mundu ona wakwa ni oragire agency ni araberire ni tumobere ni tumuthure. That is the biggest threat ya unity ya Mount Kenya na mwandu mitu onithi ni tukwenda tucokanirie turia atiriri mundu uyu tondu ni aroka tukona andu makimuburira mbi tukona atumia na nimo mabatie kuona ruo ruria runene muno ni undu wa kurirwa ni ciana ciao makimugira ngemie turamuonia mbiceo niki tondu mbiceo perception siasa tugaga ni muthako wa perception ira ruto arenda kuthondeka perception ya ati Mount Kenya ni mwiyukitie na ni kamubea kura nigetha akabota kuia kura na ni ndiramaka tondu my brother ruo ndikamake guoya ungiri na ndirigirwe Jubilee egwetwa friend Matiang'i akiuga ati ni agitire kigeranio kia gitikiwe kura na kigeranio icio ni igire ngurani mundu ya gwetwa Ruto ni obigirire maundu ni makuia kithurano mbere north kiriro muthenya kwarite otukiga twina ugiteri riu ni no nyende kwira atongoria mitu mwimenyerere rurire rwitu tumathome tukamenyeka weakness itu barieri na weakness itu ni mbia weakness itu ni andu aria mareta influencers mokaga makagurwa magatute na nikio igwa my brother ndiretikana nake akiuga ati ruriri kana nyumba ino itu iturumagirira mutongoria ni thire twira mutongoria njira ira tukoya no tungia kwimenyerera andu aya tumete publicly tuwe ungania nawe ndugabitithie ruriri ni turamenya kuria turorete twina ruo rwa ciana citu twina thina ni undu wa shairi atena ruta wira itararuta wira na andu aya marakua ni undu wa thibitari gutena ngitiro cia kuria twitikirie tuthinjirira tubatie tubana ruriri. Thank you Kenywa undu mwena John Mtetezi ni murathie na mbere na gucira wega tabarira-ini ya uge waku kwa hinda riri reke tuthie mukire uria ungi wa studio nigetha nake Geshumo Joseph matindike na mugeni uria turi nake thiini wa studio. Ni tugukorwo tugithie mukiro rongi wa studio kuri Geshumo no kwa ihinda riri reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Mombasa tunyitanira na mwandiki wa mohoro Francis Madi tuigue uge wao.
Ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrakũnyita wega na njĩra njagĩrĩru ndĩ gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na uge wa mũthenya wa ũmũthĩ kana ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ũteti wa icigo ngũrani. Nĩma nĩ tũkoretwo tũgĩkĩona atongoria nĩ makĩambĩrĩirie mĩcemanio yao thĩinĩ wa icigo ngũrani. Reke tũgĩkorwo tũkĩigua uge naguo wa aikari a gũkũ mwena wa Mombatha, nao magĩtwĩre kana hihi nĩ marona kana kũrĩ na gũkorwo na bata wothe wa icigo ici kana mĩcemanio ĩno ĩragĩkorwo ĩkĩhanĩka. Ndikwenda gũte mahinda, nĩ ndakorwo ngĩtũngana na ũmwe wa atongoria kuma mwena ũyũ, na nĩwe ndũkiuge nĩ mũtongoria mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha. Nĩ gũkorwo agĩtwĩra hihi ũteti wa icigo hana atĩa, na hihi onake agĩtũhutĩria ũteti wa gũkũ Mombatha. Marĩtwa makwa nĩ Samuel Mwaura. Samuel Mwaura nĩ MCA gĩcigo-inĩ kĩa Kongowea thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Nĩ tuge atĩ Kenya nĩ kinyĩte handũ ha kũmachua gĩsiasa na kũgĩa na freedom na kwaga gũcontrolwo nĩ some individuals. Koguo tuge siasa nĩ gũkorwo ciĩnditũ hanini ihinda rĩrĩ kũrĩ wanasiasa, no kũrĩ mwananchi siasa nĩ gũkorwo kidogo ĩrĩ hũthũ tondũ o mũndũ nĩ gũkorwo na kanya gake gakũgĩa na kũ-decide atĩ tũkwenda tũkorwo nau. No andũ ta ithuĩ wanasiasa, ona niĩ ndĩ gũkũ Kongowea nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na ihinda itũ gũtua itua ĩthiĩte nakũ. Gĩthiĩ gĩkinya handũ ha kũ-decide ndĩrarũgama na kĩama kĩrĩkũ, gĩthiĩ gĩkinya ha kũ-decide ndĩrarũgama mwena ũrĩkũ, nĩ ndĩrabatara mathabu maingĩ mũno tondũ ndahota kuga one term njoke hobanĩrio ĩtuĩkĩte two term, ndahota kuga two term njoke hobanĩrio ĩtuĩkĩte one term. Rĩngĩ kĩũria kĩa mũico ũgĩcokia na njĩra nguhĩ, nĩ ũrona ta gũkinyĩria rĩu andũ matuĩte matua ma ũrĩa magathura thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte, kana hihi nĩ ũrona kaĩ mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ya gĩũteti icigo ngũrani kaĩ ĩkũmagarũra rĩngĩ magarũre matua mao? Nĩ kũrĩ andũ matuĩte matua, kwĩna idadi ĩtuĩte itua na makauga ithuĩ tũkahũra kura mwena ũyũ, no nĩ ngwenda gũkwĩra na ngũhakikishĩre atĩ maũndũ maya marathiĩ na matukio marĩa tũgũkorwo tũgĩkorwo namo ihinda rĩrĩ, kwĩna mangĩ maingĩ megũthiĩ magĩcenjagia andũ. Ũteti wa gũkũ pwani ndirona ũgĩcenjia na njĩra nene mũno tondũ already nĩ mara appreciate kĩrĩa thirikari ĩmahete, no nĩ gũkũgĩa na andũ anini mũno tu megũkorwo nĩ megũcenjia sides kũringana na mũgawanyiko wa ODM ũrĩa ũgũtũtwara. ODM okorwo nĩ gũthiĩ ĩtuĩke nĩ ĩrĩa tũkana biũ, nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa icungwa kĩrĩgĩa na ũritũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũrĩtũma ũrĩ influence outcome ya gĩthurano, no ĩyo ndĩka influence handũ hanene, nĩ handũ hanini mũno ta development. Angĩkorwo development iria tũkoretwo twĩrĩirwo na iria cirakorwo ikĩoneka nĩ igũthiĩ na mbere kuoneka, andũ aingĩ mũno nĩ magacoka mwena wa thirikari. Thengiũ mũno, ngatho nyingĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩigua uge wa mũtongoria ũyũ. Nĩwe mũtongoria mũgĩkũyũ ũrĩa ũgĩcagũrĩtwo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa kaunti yothe ya Mombatha, na nĩ arakiuga atĩ gũkinyĩria rĩu tũtingĩkiuga andũ nĩ magĩtuĩte matua mũno, nĩ kũrĩ arĩa magĩtuĩte matua kũringana na mĩbango ya maendeleo kana mĩbango ĩrĩa ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na agakiuga gĩcunjĩ kĩnene gĩa gũkũ gĩcũa-inĩ ona nĩ marakĩoneka ta maiganĩrĩte mũno nĩ maũndũ marĩa magĩkĩtwo gũkũ, na agakiuga ũteti ũyũ wa icigo no ũkĩage gũkorwo wĩna matua manene kũrĩ andũ ta acio arĩa marakĩ appreciate maũndũ marĩa mekĩtwo. Thengiũ mũno, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengiũ mũno Francis, nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ceceni ya Inooro TV mwena ũcio wa Mombasa. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Gĩcimo Joseph. Ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega, no tũthiĩte na mbere na ndereti ya ũteti wa icigo mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Nĩ ngatho mũno makĩria inyuĩ mwĩ mũkawa-inĩ mũratwĩrorera, tũgacokia ngatho mũno makĩria. Tũrĩ na maguta mwena ũyũ na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na maguta kũringana na ũrĩa andũ maragĩcira kũrĩa macinani, gwĩciria onao no marathiĩ makĩigaga atongoria thĩinĩ wa kabirũ, na mwaka ũkĩte gwĩciria nĩ magatua matua marĩa makinyanĩrĩte. Ũngĩrora wega tarĩ mwena wa kĩrĩma, mũndũ wothe wĩ mwena wa thirikari ahana ta erogio igũrũ, tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo wĩna matũkũyana mũno nao.
aingĩ ao graph tondũ baramberia kuma finance bill harĩa yaingĩrĩirio na bill iria icokete ikaingĩrio thutha ũyũ tondũ nĩcio ituĩkĩte ci affectĩte bũrũri mũno. Andũ nĩ mararegana na atongoria arĩa me thirikari arĩa macagũrĩtwo thaa ici mũno na makĩria arĩa maranyita thirikari mbaru tondũ warora ũhoro nĩ ta tũcagũrĩte andũ meyendete makahinyĩrĩria mũingĩ nĩ ũracaria kũrĩa ũgũteithĩkĩra ũkona ona ngũrũwe nĩ njega tondũ ĩrĩ ya kamwe gakĩrĩa ĩngĩciara no nginya ĩcokerie kamwe ngatho no rĩu haha nĩguo ĩcokeria na tuothe rĩu ũgakora Wanjikũ enyitanĩirie ona ndarĩ na gwa kumĩrĩra na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩna matũkũya mũno kwĩ Wanjikũ wa Kĩrĩma na ithuĩ ona kũrerwo atĩ kwĩna region atĩ cingĩthiĩ mwena ũrĩa kana ũrĩa mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ Kĩrĩma-inĩ ndarĩ na bahati na wega wa Kĩrĩma kana ũritũ wakĩo gĩa gwĩtĩkĩra nĩ gĩa gwĩtĩkĩra gĩa kũrega nĩ gĩa kũrega ũngĩrora hĩndĩ ĩno twathiaga kũmera matige gũcagũra mwena ũyũ macagũrire wa bottom up ithuĩ twendaga hakuhĩ kũhũrwo ona no ũhũrwo mwĩrĩ ona gwakinya hĩndĩ ona ũkĩagio ũkamba kwehera tondũ hĩndĩ ĩyo machanjĩtwo marĩ mwena ũcio thaa icio hĩndĩ ĩyo ngĩarorire nĩ moigaga ona bara itirĩagwo ũmũthĩ nĩcio maroigĩra mbu. Sawa, tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩa Maguta njĩtĩkĩrie nyambe ngũrengio hanini twambe tũikĩrie hanini no nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene ndũgathiĩ kũraihu. Kũndũ gũkũ nĩ gwakũra na rĩti tamaka haya we gũkũ gwacirwa GP Ewama Properties Limited eni nĩ thutha wa kwendia Sagana 1 na andũ magaka na tũkamũhe title ciao rĩu twĩna Sagana 2 na ihutĩtie rami nĩ 50 by 100 na thogora no 850 kwĩna maĩ na kwĩna thitima twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska Girigiri Matu Embu Ibirikani Kajiado tũhũrĩre thimũ namba 0720769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Tũrenda mũgũnda mwakinya Ewama Properties Limited mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Wera tutiosa kaja tia kuga uguo tutikordaira na kabego abo tia kuga uguo todo ono wega gina deposit ya mbeca icio nĩ ndarutia muko yangikorwo nĩ mani arĩte insurance yo then yirake ni benefit na andũ mbia kire muciĩ wanyu cigoka ko taranyita tathiĩ tũthiĩ ndũĩ na nginya thimũ haha ahurũka gũtirĩ ũndũ ndĩreciria brother akwa ndangĩruta mũtumia kwanyu nawe atĩ ũke ũndute gũkũ na kaihena thĩna kahua gatirietagererwo atĩ kome rĩngĩ na mĩeri 3 kome rĩngĩ na mĩeri 5 kana mĩeri 6 kahua kau kaingĩra thĩinĩ wa macini ĩno kariuma gekomo macini wega gathambia ĩgakomithia ĩgakorwo rĩngĩ mũrĩmi ona agĩthiĩ gũkomba mbeca bengi-inĩ nĩ arakomberwo na ihenya mũno. Gen Z he kĩndũ kenjuge nĩ ta patience tũtakoragwo nayo na nĩ twendete kuona right itũ. Andũ aya marenda umahe wĩra muiguanire na wĩra ũrĩa ndĩraruta for them they are for the quality nuona na mathaa marĩa marahũthĩra tũrabatara kũgĩa na understanding na andũ aya twĩna mĩaka mĩingĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo open minded tũkorwo open minded atĩ technology nĩ cenjetie. Maria tukuharĩrĩirie inoro miaraho
tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Minista wa ugiteri kuria andu ethĩ matigetikire kuthirwo ni ateti niguo gututhura ngui micemanio-ini. Ceceni ya borithi ya Chandera kwambatirio ikiro niguo kugacirithia ugiteri mwena wa Molo. Na aikari matũra-inĩ matiganĩte ma mbere ya rũgongo kugunĩka na ũtambia wa thitima. Ndagĩtarĩ mũrũ wa nyina mũirĩtu ũcio marokĩte nake o hamwe na mami wao othe nĩ marĩkia gũthiĩ tiga Rani e wika. Kĩhiko kĩa Vil na Rani gĩkoragwo kĩrĩ o rĩtwa. Vil ndaretĩkĩra Rani ta mũtumia wake. Andũ othe a itũũra othe marokĩrĩra Rani ũmĩtete mũnene wa itũũra. Atĩ? Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni namba ĩmwe Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Tito Waitito Muthee arĩ o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Anjĩra atĩ nĩ marerorera handũ TV ya Inooro na ndereti nĩ njega mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere Maguta tũikereka-inĩ rĩa mũthia, ũhoro wĩgiĩ rĩu kĩrĩma kũringana nawe wĩ ta mũtongoria harĩa wĩikarĩte kana harĩa ũrũgamĩire, kĩrĩma gĩbatiĩ kuoya gacĩra karĩkũ? Thengio mũno Gĩcimo. Ũngĩrora harĩa twarĩra gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho, mahĩtia mo nĩmo tũtarenda gũcokera. Na warora nĩguo ngũkwĩraga mũingĩ harĩa ũrĩ nĩ wareganĩte na maũndũ marĩa twageragia kũmera tũthiĩ na mbere na thirikari ĩno na mũingĩ ũkĩrega. Na no twĩtĩkagĩra nĩ wega tondũ korwo thaa ici tũtiahotire korwo bottom up ndiakĩoire nĩ twarĩ na mbara nene ya against Dynasty versus Hasura. No rĩu tũrendio rĩu ndĩngĩhota kũingĩra ĩnemo. Na ũngĩrora rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere tũkĩhonagia ironda icio tondũ kwĩ na mbara nene mũno. Itonga nĩ ciahũrirwo mũno nĩ mũndũ wa thĩ na itonga ikĩnyitanĩria ikĩrorera mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ nake rĩu rĩrĩa aingĩrire akĩona ũrĩa ecirĩtie rĩ tigo gũkũhana. Na thaa ici nĩ tũrona rĩu nĩ manjĩtie kũnyitana tondũ twĩna common enemy ĩmwe. Thirikari ĩratũtindĩkĩra thĩna ta maĩ. Ĩtwara maĩ mahũragwo na nduthi. Na ũngĩrora rĩu tũrendikara kangĩ karĩho nĩ atĩ andũ nĩ twageragia kũmera mũndũ ũyũ thirikari ĩno andũ arĩa meho mĩtugo ĩrĩa maneka. Tũkeragwo nĩ mahonokire. Nĩ mũrũ wa nyina na Jesu nĩ okĩte kumana gũkũ itherũ arorete na rũgũrũ. Na kaũndũ kangĩ karatũmakirie ira nĩ atĩ kũrĩa magereire ningĩ tũranjie kuona macokete. Tũtiramenya ta kĩrĩma kana kanitha nĩ ikũhingũrĩra andũ aya macoke na macoke mahatwĩre mũrũ wa nyina na Jesu nĩ arahonokire rĩngĩ rĩu tũthiĩ na njĩra ĩyo. Rĩu no nĩ ndĩramenya atĩ kĩrĩma nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa matũtindĩkĩtwo nĩmo nĩkĩ gĩtingĩtĩkĩra gũcokia kara harĩa kĩarũmĩirwo. Tondũ rĩu no kuona barabara iria ciarĩ cia mau nĩ ciambĩte nĩ ciateca andũ mũno. Barabara itiakĩkĩte ũngĩrora ta gwitũ nĩ ũtinda ũkĩona news nĩ ta barabara ĩtagwo ya Maragwa Range. Barabara ona gũtirĩ bara ĩrakuona kuu mwena wa kĩrĩma. Tũkona andũ nĩ makinyĩte rĩu hĩndĩ makona nĩ mahenirio na matingĩtĩkĩra gũcoka maheni-inĩ rĩngĩ. Ũguo nĩ tũrageria kũmera na tũkamenraite tũkamera o harĩa twarĩ tũcoke magomano nĩguo tũhote kuoya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũhote gũgĩthiĩ Kanani. Ithuĩ twathiaga Kanani tũtiathiaga na gũkũ mũreta siretu ndo na itirameka Singapore. Ithuĩ tũtirĩ Singapore twathiaga Kanani no Kanani no tũgĩthiĩte. Na ũkĩrora wega kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩna atongoria marairana mũno na njĩra nene. Kaunti ĩno ya Murang'a ũteti wayo ũhana atĩa? Nĩ kũgucagucia kĩrĩma tondũ rĩu marauga atĩ ithuĩ tũgũthiĩ na gacĩra gaka? Atongoria Murang'a in fact arĩa mekuo matirĩ handũ mangĩroria andũ tondũ ũngĩrora andũ ũtongoria ũcio andũ arĩa na mũno to na nginya mbara iria irabangwo mũno nĩ irahutithanio mũno na Murang'a nĩ atĩ nĩ atongoria matarĩ na mwerekeo, nĩ andũ anyihĩre nĩ ideas. Rĩu nĩkĩo ũrona na nĩo marageria gũthondeka goons iria nyingĩ mũno cia gũthiĩ kũriha andũ nginya makoima gũkũ magakomborithio kũnene.
na warora wathikiriria county iria taru head maratwiraga horo wa empowerment na empowerment no re warora kila turareherwo kura mashinani ni mboco na warora mboco itho no turerimira mboco ugo tukoiga atiriri utongoria wa Murang'a ni ufirite kundu kunene muno na riu ngucia wanji kwa Murang'a ni anjitie kuona mahitia maria ekire na ni ekwanjia gwicokaniriria niguo anjie kurehe a new leadership na nituge ni gukoretwo na thina munene muno tondu andu a maratuhura muno ni atumia mwena ora wa Kirima tondu ni makoretwo mena thigithigi nyingi muno no ni turakihoya ni tumendete atumia nio magituciarire no ni magitige kunyarira ciana tondu riria wera mundu umuhariria kahuri uri ungi no ona urathi kugera na ngero no wagerwo ona kana magerane tutirenda gukorwo twina hathara ya kurucia andu ithu turenda thayo thiini wa Kirima na Murang'a in general tondu tutikwenda kuona bara ici kibango ringi ni tureganite nacio tondu ni waganu moru muno na thirikari yonania andu aria mekire giko giki yeti niyo twacagurire na niyo ihokeirwo through the constitution kugitira andu no ru turona ni ta iraruga gun igacoka igasafirisha ugo ni turaregana na waganu ucio muno ta andu a Kirima. Okay, ndagika cia muico nguhe ndagika igiri tukirikiriria uhoro wigie Kirima ndagika eno atongoria mabatie gwika atia muingi ubatie kwioya atia na we onawe itemi riaku wa mbere njuge ta Kirima ni twago ni kunyitana muno na tutige kuorotana tucokanire niguo tucirire thu imwe iria twinayo iria itwendeirie thina kana igaturehere thina wa keri ni turahoya muno atongoria othe mundu othe araigwa ni arenda kuliberate bururi u tondu wi irima hari ori na no nginya tuyohe wega tugucie kuma irima metikire makorwo ti andu eedi oko ni mbeca uracaria ni njugire kabauthi gacaria mbeca biacara-ini nikuo mbeca ikomaga no gwoiga ni uteti-ini riu ugukorwo urusite focus na ni ukuhingisha bururi na ni ugutuhingisha na ithuĩ ta andu a Kirima kana ona atongoria tondu this time around ni hindi ya gwi sacrifice atongoria metikire kumira maheane uhoti wa hinya wa utongoria monanie direction tondu haha niho tutigarirwo na in fact no fundukia muico tungiorithathira twina ya muthia tondu tungihitithia haha generation ino ni kugucania na mathina kundu kuraihu muno na nikio uronire na ithuĩ tutirari uteti-ini before turari biacara-ini na ni turakirutaga wira no riu turakira turona twinyitanirie hata idiots whereas bururi no guthii urathi na irima ukingiraga turakiona kaba to biacara na ininirwo ni thirikari ino ri reka tugicoke siasa-ini tukihonokie bururi waikarira metha ri tucoke biacara-ini kana tukionie ciana iria citu ciragiuka nacio na mbere na biacara tondu tutikara ha twiroreire bururi ugithira na ni turagicokeria ngatho na andu agwitu maragwo ni turamacokeria ngatho tondu makoretwo matuhete support muno ria turari biacara-ini na riu twi siasa-ini ni tunyitanite nao muno taru ndametia gite kia kuria Maragwa constituency ni tukoretwo twitwaranite na njira njega na kunyitanirira ona ngiuka rucini andu ingi ni mandumire ngeithi andu a boda kuria Maragwa ni mandumire ngeithi ndamanjira ndagiuka uko ngigeithanie he mika tuthia kuria tubunga twa mtaani kwe handu hetagwo steps handu hetagwo zebra andu acio othe nginya kungi gwitagwo Naro ni andu meroragira inoro na njira nene muno na program ino ni koretwo iri uteithio munene muno tondu no media no nginya tunyitithanie tuhote guthi tukiaragia na mwari umwe na makiria niguo tuhote kunorana na ni tucoketie ngatho thegio muno wanjira ati muingi wa bururi wa Kenya no ko mumunyo uramumunyo ne thina ni mathina ta themende kaude kega hau ndiho tugukinyia mwena uyu wa studio reke twambe tuthie mwena uria ungi wa Gathoni na akiakirikiririe na ageni ake Gathoni. Thegio muno gicimona mwena uyu tukiri na mwarimu Kenya undu umwe na John Mtetezi ni andu ethi kuma Nyandarua na kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. John reke nyambiririe nawe na gukoretwo gukirikana ati andu a gicigo kia Mount Kenya matithiaga irebe-ini guthurana mathiaga kuingata narie guthura mutongoria ng'ania ni uriku na ni twagirirwo gukorwo tukimenyekana na maundu ma muthemba ucio. Wa mbere nyanjie na kuga hingo ciothe thikiririe maundu maria marero ma andu a Mount Kenya ri ndi ndaigua mundu urauga andu a Mount Kenya tugaga ni andu mathondekaga story ya kwenderia andu aria angi makimera Mount Kenya mekaga
na wa mbere ti ũru gũthurana wa mbere ingate mũtongoria tondu niĩ no njuge ũguo tondu ona nĩ kaba wĩikare ũtarĩ mũtongoria gũkĩra gũikara na ũtongoria mũru. Koguo ti atĩ nĩ ũru kũingata mũtongoria, kĩu no nginya twambe twĩtĩkanĩrie kũingata mũtongoria ti kũru. Kĩrĩa tũbatie gwĩka ta andũ a Mount Kenya rĩ, nĩ tũgĩthurana rĩ, tũkĩingata rĩ, mũndũ ũrĩa tũretha wa gũcokia ithenya rĩu rĩ, twethe mũndũ wĩna maono, mũndũ ũtarĩ hau gũtengerania na ciringi kana gwetha mbeca, mũndũ ũgũteithia andũ na mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno. No gũtuĩka niĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe no William Ruto ingĩhe ngerenwa ya kũrugũria, tondũ anjirie akĩrugũria affordable housing, akĩrugũria affordable MPs, rĩu nĩ ndona athiĩte rĩu kũrugũria affordable bishops, arathiĩ ũguo kahora kũrugũria. Rĩu mũndũ ũrĩa tũrona kũrugũria arugũrĩtie, na nowe wokire haha akĩrugũria kwĩra andũ atĩ Mount Kenya nĩ tribal, akĩrugũria kwĩra andũ atĩ Gachagua nĩ araria ũhoro wa shares, o rĩrĩa we ũĩ mwene. Na nĩ ndĩrenda ũrore ũhoro ũcio wa perception iria koretwo ĩkirĩtwo atĩ ya andũ a Mount Kenya. Ti andũ a Mount Kenya maragia maũndũ macio. Rĩrĩa Gachagua aragia ũhoro wa share nĩ warĩ ũhoro mũru mũno. No andũ ta Gladys Wanga na Oburu ũyũ ũretha power mari ũhoro wa share nĩ ratuĩka nĩ ũhoro mwega. Koguo ndũ ũthũkaga rĩrĩa wekwo atĩa, rĩrĩa wekwo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na nĩ nguga na njokere rĩngĩ, perception no nginya twĩtĩkire twĩta andũ a Mount Kenya, tũtigage gũkiriĩtĩrwo perception ithuĩ enyewe, twĩkiriĩtĩre perception. Na wa kerĩ, tũgĩthiĩ thurano-inĩ rĩ, tũthure atongoria moĩkaine mena rekondi ya gũkorwo merĩ andũ mena msimamo na andũ mangĩteithia andũ, mũndũ wĩna karekondi ka gũteithia handũ ona okorwo nĩ hanini. Mwalimu Kinyua, mtetezi ni auga ũhoro wĩgiĩ gũthura atongoria mena kĩoneki na kwaga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marerwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũringana nawe, aikia a kura magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora kĩ nĩgetha makiume thĩna-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmakaiya? Thank you. Njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ bara tũrĩ twĩ bandũ toguo maguta gwetire, twĩ bandũ baceke, na ũgwati ũrĩa twĩ nau nĩ atĩ atongoria arĩa makorwo mabetwe wĩigĩrĩrĩki wa kũthiĩ gũtetera gĩcigo kĩrĩa mumĩte, mathi mbunge mokaga makagũrwa nĩ nda ciao, makariganĩrwa kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mamathurire. Njuge atĩrĩrĩ, mũthamaki gwĩtwa Uhuru wa Kenyatta nimekwenda manyitane na Rigathi wa Gachagua na atongoria mangĩ me mwena wa alternative government, nigetha monie rũrĩrĩ njĩra ĩrĩa rũbatiĩ gũkorwo rũkĩthi, nigetha ona tũngĩkathi kwĩragwa Mũgĩkũyũ yugaga atĩ wĩra wa mũthamaki nĩ kũbuba coro, atĩ andũ mao mangĩkorwo na ũgwati matikegwatie matĩrĩtwe. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ manyitane na Rigathi wa Gachagua, nĩ matige kuga nĩ ndĩracukuma Matiang'i tondũ no anjumbirie kĩama gĩakwa, na nĩ ndĩracukuma DCP tondũ nĩgĩo kĩama gĩakwa. Mathengie ũtigani ũcio wa ciama icu tuone macokanĩrĩire tũrĩa tũraonire mwena wa Murang'a, macokanĩrĩire moke gũkũ Kĩrĩma-inĩ matwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ twĩna thirĩ wa tririoni 13, bũrũri ũyũ SHA irirwe bilioni 9. Ũmũthĩ na rĩo ngathĩti nĩ tuona kĩbaro gĩkĩ kĩrakwa gĩa Talanta kĩĩtwe kĩna inflation, kana mbeca iria kĩarĩ gĩtanyĩtwo kũrĩkia nacio ciongererekete na makĩria bilioni 10. Mbeca icio rĩu ikĩgweta to mbeca icio nĩ mbeca ingĩrĩbĩra ciana gĩthomo kĩa bũrĩ ngĩrĩkĩrĩria, tondũ ndĩngiuma bandĩta gwetete tũmaũndũ tũrĩa tũrabinyĩrĩria Wanjikũ, andũ ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Gĩcũgũ na andũ ma Kabari no mathi manjĩre weũ ndũra tũrũgamĩrĩra na njĩra tũkwendaga. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, Mount Kenya tũmonu jensi moragwa arĩa maririe na arĩa matanaria, tũmonu Gachagua ngatũrũrwa thirikari-inĩ atongoria arĩa maririe na arĩa matanaria, twĩmonu nyumba cia Gĩthũrai na Ruiru na kũrĩa kũngĩ gũtanyĩtwo kũmomorwa bypass gũkĩmomorwa na atongoria matianaria. Rĩu cira witũ ta Wanjikũ
nĩ mũbũthũ no kũrora atĩrĩrĩ no ararugamirira kiboto nĩ mũtongoria ũrĩkũ ena principle tondũ nĩ twagĩte nginya principle thĩinĩ wa ũtongoria witũ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ mundu athurwa ambeane ngerekano ngerekia na kĩama ugatushughulisha cia kucia mwici nĩ ndo amatha mundu athurwa na kĩama kĩa Jubilee no thirikari athondekwa agũkagũrĩtwo akathimwe na ũrĩa ũngĩ ona agetua niwe munene wa kĩama rĩu ngerekia no nyendire kukethania kũrĩa gwitũ Kirinyaga mwena wa Kavari ngethie aikari othe akuu na muno ngethie director Mushiri Munoru wa Metropolitan Security ngethie andara tukorana mo aciangio the kinywereke tu maiganire na ngeithi cingi ciothe nigetha tuhe John ona kenda gikemwe nigetha ugicigo ciake cia mwisho John cigo ciakwa cia mwisho ngwenda kuga ugithoma mandiko thiini wa thamaki wa keri mugwanja ni hari na andu ana marwarite murimo wa mango na magikinya handu makiurania riu twaikara haha ni gukua tugukua na twathie tugukora jeshi ya Assyria maturage koguo hingo cio kindu gĩtigarĩte no gukua makioyana na maguru na magithie ngina bũrũri-inĩ ũcio makinya kũrĩa kambi ĩyo nĩguo makorire Italia Syria nĩrĩũrĩte na ithuĩ bũrũri wa Kenya harĩa tukinyĩte twaikara mĩciĩ thirikari ĩno ĩratũragĩra mĩciĩ twaumĩra bara ĩgatũragĩra bara rĩu na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte nĩ kumĩra tutindĩkane na thirikari ĩno ngina to make sure nĩ ainũka nigetha tuhonokie mioyo ya yuthi itu na tuhonokie muturire wa cieri itu na ngirikio na ni ndume ngeithi wanjitikiria second that gwenda kugeithia jeshi yakwa ya nduthi ikoragwo haria kiwanja ikuaga arutwo a Nyandarua University kama twara hau thiini ndimageithie muno na ndimere twi hamwe tuthie na mbere kuruta wira asante thank you muno ucio ni John Mtetezi na ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria county ya Nyandarua na ningi no tumana mwalimu Kenywa Njuguna onake ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria county ya Kirinyaga tumucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo mugiukana no tuguthie na mbere na kumwita tondu uge wa andu ethi ni wa bata na neo thiku ici tutirauga ni watongoria rucio neo atongoria ao muthi na no nginyagia makenyite itemi riao hari gwetha utongoria mwega onawe mwiroreri wanyitanira na ithwe tafarira-ini ya uge waku tugucokeria ngatho cia mwanya ririkana tafarira ino igukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho nie njitagwo Gathoni wa Njehia no ndiuma wika guku studio ngatho tugugikinyia hau tafarira ya muthenya wa umuthi tugagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na kwirorera Inooro TV thiku ciothe ni na nie nyuma na Kenneth Maguta kuma o kuria mwena wa Maragwa na ngwihoka ati ndereti ya umuthi ekiuma njagiriru muno makiria kwendekithiria muthenya mwega na kiumia kirathime nie njitagwo Gishimo Joseph. Mapato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Guys, how are you? This is none other than Omoch Ki Zangila mwenyewe. Niko hapa Mawera Company Limited. Project Najita Happy Land. The plus the new is Prime. A 50 by 100 plot. Going for just little
as little as 650k. Na hauharakishi kulipa hii, unalipa tu deposit ya 100k and then hiyo ingine unalipa pole pole for a duration of 1 year. Na if at all unaweza manage kulipa 650k cash, guess what? You have a discount. What are you waiting for? Call us 0798 555 444. because we've turned you from a tenant to a landlord. Only at Mawega Company Limited. I'll see you. Atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Kamahĩtia wanjie na mbegũ njũru we nĩ wathira. Yes. Mbegũ ici nĩ hybrid na mbegũ ici cia hybrid nĩ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo terminator gene. gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ ngathire kũ ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩ ngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja
ota mutugore ni thari turia ukurehera maria marathi na mbere kwigarura miene tiganite ya bururi maria andikitwa mohoro marathi na mbere na kumatha niguo tukurehere we mwiroreri witu ngigunyita ugeni mohoro-ini ma Inoro miarahonie njitao Kate Muthoni no mbere atwanjiririe mahoro twambe twamukire matemo ma mohoro maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Minista wa ugiteri kuria andu ethe matigetikire kuthirwo ni anteti niguo gututhura ngui micemanio-ini. Ceceni ya borithi ya Chandera kwambatirio ikiro niguo kugacirithia ugiteri mwena wa Molo. Na aikari matura-ini matiganite ma mbere ya rugongo kugunika na utabia wa thitima. Mwanya ni kunyitana na ithuĩ na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ ma Inoro miaraho. Minista wa ugiteri Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũtugo wa kũhũthĩra andũ ethĩ gũtũgĩra andũ ethĩ nĩguo macũngĩre mĩcemanio ya ũteti. Murkomen augĩte mũtugo ũyũ ũrekĩra bũrũri ũgwati-inĩ wa ũhagũku wa ugiteri rĩrĩ bũrũri werekeire ũrugarĩ-inĩ wa kĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wawerũ wa Nyambura Rato igrama horo maito na ripoti ino. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yoyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Murkomen augĩte atĩ mĩcemanio ya ũteti ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ngũĩ na arutĩire mũkana ateti arĩa maratenderia mũtugo ũyũ akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha rũcamio rwa watho aikio ngono. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas. Unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. And I have no doubt in my mind. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for